Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ, nĩgetha tabarĩra yake mũrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ megũkorwo makĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ngũthomera mohoro maitũ toguo ndakwĩra rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Aikari a itũra rĩa Thangatha na Gaceuni gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tharaka Nithi nĩ meyumĩrĩtie na hiũ na mabanga gwethana na nyamũ ĩrĩa kũrerĩkana nĩ mĩrũthi kana irerĩkana nĩ mĩrũthi na ĩrĩa ĩkoretwo yũragĩte mbũri 15 na bunda 2. Maugĩte maraikara na hahu makĩria rĩrĩa gwatuka, arĩa mena mahiũ itũra nĩ rĩu makiuga atĩ matirakoma na maroria rũhonge rwa kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka rũmateithĩrĩrie kweheria nyamũ icio. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njenga wa Wambui. Nĩ aikari itũra rĩa Thangatha na Gaceuni gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tharaka kaunti ya Tharaka Nithi methaĩte na mabanga na mĩkwanjũ gwethana na mĩrũthi ĩrĩ ĩrĩa ĩrerĩkana ĩratigire yarĩa mbũri 15 mũciĩ ũmwe na bunda 2 gũkũ ĩgĩkururia ĩmwe yacio nginyagia gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Simba mbili ilikuja usiku mwendo wa saa 6 kwa mama naitwa Makena na bwana yake Kimathi, ikaua punda 2. Na hiyo simba ilibeba punda moja mpaka ikaingia naye kwa msitu hapa karibu na kijiji chetu. Nikaita ngemu ikuja hapo, imekataa, melala, inaniambia ati nikate mguu, paende pataka naye simba. Na simba hiyo itakula watu usiku. Sasa hiyo ndio shida tuko naye saidizi, tumeita wa serikali batusaidie. Hata hiyo ngemu yaondoe hiyo simba kwa hiyo kijiji. Maugĩte mĩrũthi ĩyo ĩrĩ ithaka-inĩ cia matũra maya ĩhorerete nĩ kũhũna, makiuga guoya wao mũnene nĩ ciĩko iria igũtabania rĩngĩ cia hũta, makĩũria rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka rwĩhĩkahĩke kũmateithũra. Na iko hapo inalala. Na sio hapa peke yake, hata mbali huko Kasauni ilikula punda 2 na mbuzi 15. Pia tena hapa ni 2 pia tena. Na hatujui sasa bili itakuwa namna gani. Kwa hiyo simba, watu wa KWC wako hapa wanalala kwa gari, wanasema ati wanaona mahali iko wataweka mtego usiku. Hatujui ni wakati gani wataweka mtego wa usiku, na simba ni hatari kwa watoto pia hata sisi. Arĩithia a mahiũ marauga matirakoma makĩmenyaga nyamũ icio ndĩani no irariũnga matũra maya, makiuga maga gũteithio megwĩteithia o ene. Kama wananchi wa eneo hii tunaomba kama serikali haisukui hiyo maneno ya simba, turuziwe kama sisi wakaaji wa huku tutoe kwa kutumia bipanga na misale. Tunatafutana naye tu, tuko tayari tu, tunatafutana na hiyo simba 2. Na iko hapa tu bando hii yaenda. Nginyagia rĩu gũtirĩ kũramenyeka mĩrũthi ĩyo yumĩte kũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambui. Kĩama gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia arutani a cukuru cia mũthingi KUPPET nĩ kĩendekithĩtie komishoni ya kwandĩka arutani TSC gwĩka mogarũrũku marĩa megũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aruti wĩra kana wĩra wa arutani. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo, atongoria a kĩama gĩkĩ maugĩte atĩ mamwe ma mogarũrũku marĩa matanyĩte nĩ kuona arutani makĩgĩa na rĩera rĩega rĩ ũruti-inĩ wao wa wĩra. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Macewadia wa Mũrĩithi. Gatagatĩ-inĩ ka mogarũrũku marĩ gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia arutani a thukuru cia mũthingi mendekithĩtie meko nĩ komishoni ya kwandĩka arutani TSC rĩrĩ ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũcenjia mawatho nĩ kwetha rũbunge kĩũmbe rũrĩa rũrĩthikagĩrĩria macira ma arutani arĩa manyitĩkana na mabĩtia. Inatakana kuwe na kile kinaitwa tribunal ya kuangalia kama kesi haijatatuliwa vizuri, kuwe na tribunal ya kuangalia chinzi hiyo kesi ilivyofanywa. Lakini kwa sasa tunasema yule ambaye anashtaki ndiye hakimu na ndiye mwenye kuamua kesi yote, na tunasema kwamba hayo yanafaa kubadilishwa. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkinyĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo kuma thukuru cia university, kothi cia moko, secondary ona thukuru cia mũthingi mabeanĩte mawoni ngũrani marĩa mangĩenda mekĩrĩrwo rĩrĩa watho ũyũ ũgakorwo ũkĩthondekwo. Mambo ya regulation ya kuangalia chinzi walimu wanavyofanya kazi yao, mambo ya hata hiyo kuhusu discipline ipewe kwa another body ya kuangalia mambo ya walimu. Rĩendekithia rĩa kũthondekwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩbũthĩkaga ta ndaraca gatagatĩ-inĩ ka mũtaratara wa gĩthomo wa CBC
kuthi university kwethera arutani ataramu akumarora ugima wao wa meciria o undu umwe na kuhaibio ngathi no mamwe ma maundu maria meumirĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ. What can the commission do? What can we bring in here to support teachers, especially on issues of mental health? We hear the cry of the teachers, especially in terms of progression. We have had teachers who are first degree, masters, PhDs, and because they are not in the administrative positions, they can't be promoted. I think it should be addressed very critically. Mbere ya mendekithia maya matuĩtwo watho gũgakorwo na gĩikaro kĩngĩ o ta gĩkĩ cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa mũingĩ naguo ũgakorwo nĩ ibinda rĩa kũbeana mawoni marĩa mangĩgacĩrithia TSC. Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩgomithanĩtie anyiti itemi magĩikia mwaho wao nĩguo gwĩka mogarũrũku thĩinĩ wa commission ya wandĩkani wa arutani. Maugĩte mogarũrũku maya matuĩka ma kũrutithio wĩra nĩ megũkorwo makĩebereria mũrutani mũrigo mũritũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũbinyĩrĩria kwa makĩria ma mĩaka 10. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa thirikari Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi. Riboti ya ũthuthuria wa kambuni ya Tifa wonanĩtie minista wa ũgendi Alfred Mutua nĩwe wohete thabarĩ iria nyingĩ mũno nja wa bũrũri ĩndĩ mĩhang'o yake ya kĩwĩra gũkũ bũrũri-inĩ ndĩronekana. Maminista Kithure Kindiki wa ũgitĩri na Ezekiel Machogu wa gĩthomo matirĩ moha thabarĩ ona ĩmwe nja wa bũrũri kuma rĩrĩa mehĩtithirio. Na ta ũrĩa Marĩtũ wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina aratarĩria riboti-inĩ ĩno yonanĩtie maminista kana minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nowe ũkoretwo na mĩhang'o mĩingĩ ya kĩwĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa acerete makĩria ma kaunti kana ya kaunti 41 gũtabania makĩria ya mĩhang'o 190. Ũthuthuria wa mĩhang'o ya kĩwĩra na thabarĩ iria maminista makoretwo makĩoha ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kwambĩrĩria Januari nginya Dithemba ya mwaka mũhĩtũku ũtabanĩtio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Tifa kũrĩa yonanĩtie maminista marohire thabarĩ 2,538 cia kĩwĩra gũkũ bũrũri-inĩ na thabarĩ 203 cia kĩwĩra nja ya bũrũri. Thabarĩ cia nja ya bũrũri maminista macerete mũno mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Rũraya kũrĩa mohete thabarĩ 48. Mabũrũri-inĩ ma Afrika thengia marĩa tũrigainie maminista mohete thabarĩ 40 na ku Amerika magacera thabarĩ ikũhinga 36 rĩrĩ mabũrũri marĩa tũrigainie ma Afrika ya irathĩro macerete maita 33. Mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ gĩa Kiarabu maminista mohete thabarĩ 21. Maminista arĩa macerete mũno nja ya bũrũri nĩ minista wa ũgendi Alfred Mutua kũrĩa thabarĩ ciake nja ya bũrũri nĩ gĩcunjĩ kĩa 28% gĩa thabarĩ ciothe iria ciohetwo nĩ maminista. Angĩ arĩa mohete thabarĩ nyingĩ cia nja ya bũrũri nĩ Moses Kuria wa ũtungata wa mũingĩ, Salim Mvurya wa wenji wa mahiga ma goro, Njũgũna Ndung'u wa kĩgĩna na minista mũnene ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri Musalia Mudavadi. Maminista arĩa matohete thabarĩ ona ĩmwe nja ya bũrũri nĩ Kithure Kindiki wa ũgitĩri na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu. Angĩ arĩa mohete thabarĩ o nini nĩ Kipchumba Murkomen wa ũkui, Aisha Juma wa ũndũire na maiganania hamwe na Susan Nakhumicha wa ũgima wa mwĩrĩ. Hoka nĩ mĩhang'o ya kĩwĩra gũkũ bũrũri-inĩ maminista Kithure Kindiki wa ũgitĩri, Florence Bore wa wĩra, Zakaria Njerũ wa maĩ, Susan Nakhumicha wa ũgima wa mwĩrĩ na minista mũnene Musalia Mudavadi nĩo matongoretie. Minista Kithure Kindiki akoretwo na mĩhang'o 192 ya kĩwĩra kaunti-inĩ, Florence Bore 183, Njerũ 165 na Kumicha 162 nake minista mũnene mĩhang'o ya kĩwĩra 159. Minista Kithure Kindiki atabanĩtie mĩhang'o ya ũruti wa wĩra kaunti-inĩ 41, Susan Nakhumicha kaunti-inĩ 36, Zakaria Njerũ agacera kaunti-inĩ 27 na maminista Florence Bore na Musalia Mudavadi magacera kaunti-inĩ 26 gũtabania mĩhang'o ĩtiganĩte ya kĩwĩra. Ona gũtuĩka kũrĩ kaunti imwe maminista matarĩ marakinyithia magũrũ, maminista maroneka gũtabanĩria mĩhang'o yao kaunti-inĩ ya Nairobi na gĩkĩro kĩnene kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 54% kĩa mĩhang'o yao ya kĩwĩra ĩtabanĩirio kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi. Itarũ ingĩ iria macerete na gĩkĩro kĩnene nĩ Rift Valley, Gĩcũa-inĩ na kaunti-inĩ cia Ikamba-inĩ. Maminista amwe macerete kaunti-inĩ iria maumĩte makĩria ya ũrĩa macerete kaunti-inĩ ingĩ.
Thabarĩ cia minista wa wenji wa mahiga ma goro Salim Mvurya kaunti-inĩ yake ya Kwale cioete gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ 100. Minista wa Girigasha Mithika Linturi agacera kaunti-inĩ yake ya Meru na gĩcunjĩ gĩa 19. Zakaria Njeru agacera kwao Naikuru na gĩcunjĩ gĩa 16. Nao maminista Ezekiel Machogu na Eliud Owalo wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu magacera kaunti-inĩ cio na gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ 100 gĩa thabarĩ ciao ciothe. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina. Mwangi wa Maina, nĩ riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. We nĩ kuo mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Ngũkorwo haha nĩgetha ngũthomere mohoro macio ma thaa 5. Kahinda gaka nĩ kahinda kega mũno ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndĩona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga, ngona ndagĩtarĩ onake etagwo Jenga, ngona ndagĩtarĩ Susan, na ngona mũndũ gwĩtwo kana tũngĩmwĩta tech survey Timothy Ndĩritũ Ihũra, yaragia maũndũ marĩa magoka. No reke tũnjarie na mũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Mike nĩ Mike kana nĩ Mike? Gũtirĩ rĩtakũria mwana. Ndũkũgũtiga Mike. Haya, rĩu Mike kũhana atĩa? Gũtirĩ kana no kwĩhorerera. Nĩguo. Na gũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho. Ndatije mwena wa Kĩbicoi na Ndero nĩ andũ aingĩ mũno ndĩmũgeithie, especially he mũthuri ũrokire ndingĩririkana rĩtwa rĩake. Aja ũthiĩ ũngeithĩrie Njoroge. Nĩndageithĩka. Thengiũ mũno. Atĩrĩrĩ, hwaĩ ngĩrorera kabira ka Ivory Coast rĩ, ndĩahũrirwo thimũ na hau haitũ Kiambu handũ atĩ he mwanake woragwo nĩ mũirĩtu Mendũgũ, na mũirĩtu nĩ ora na arathecagĩrwo na kahiũ tĩ na arakua. Na tũgĩthoma ngathĩti mũthenya wa mũthenya tũkuonaga ũhoro wa rĩrĩ ũrĩa kwĩna stress, na ndirikana nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, ndirikana andũ rĩngĩ mũndũ wa mathirĩ kana nĩkĩ, ũhoro wa mathĩna ma meciria nĩ ũingĩhĩte na njĩra nene mũno. Mike atĩ ona mũndũ agĩkũhĩtũka barabara kana agũkinya ndũngĩmũria tondũ nĩ atĩ angĩka next. Thikũ ici rĩ, 1 ndũgacogothe mũndũ, correct. 2 ndũkaringe mũndũ. Wa mbere ndũgacogothe mũndũ tondũ ndũĩ maũndũ marĩa aragerera, correct, ahota kuoya kĩndũ o gĩothe akũringe. Wa kerĩ ndũkaringe mũndũ. Andũ nĩ arwaru. Haya, makuĩte mĩrimũ, ahota kũgũtha mũndũ akue, na ndanakua nĩ we kũmũgũtha, akua nĩ mũrimũ ũngiuma naguo. Haya, rĩu rĩ Wednesday roka rĩ, niĩ ndĩkĩrĩ wa Catholic twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na Susan, nĩ mũthenya wa gatatũ ka mũhũtũ wetaga Jumatano ya Majivu. No mwena ũngĩ ũgakorwo ũkĩkũngũĩra thigũkũ ya wendo. Thikũ ici rĩngĩ gũthiĩ kwĩra mũndũ akũgũrĩra ihũa na ndarĩ kanyamũ na nĩ egũkũringa rũhĩ. Rĩu rita rĩrĩ rĩ, nĩ tũikare twĩke kĩndũ gĩtagwo TBT, ũkaririkana mwaikara tu thĩ handũ na ngone rungu rwa mũtĩ, mũkaririkana tu kahora kũrĩa mumĩte, gũtaga kũreminis, mũkareminis na airbaga. Okay. Mũkera tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ. Tũtingĩkinyĩte tũkinyĩte. Kĩharo nĩ kĩanyu. Asante sana. Na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huo mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Jabaira, good morning. Good morning. Kwega. Ndonire moderator Reverend Robert Bogwa nĩ moderator kũrĩa parish ya Kĩbicoi, na nja ndĩmũgeithie mũno. Ndarikana mũtumia ũrĩa wakwa nyuetaga moderator Mondotori yahoithagia na nĩ andũ acio mahoithagia mahoya maraihu atĩ rĩu Mwathani twakwĩrwo ririkana Mondotori. Nĩ moderator Mondoro wa General we nyina ng'ania etagwo atĩ General Assembly nĩ ariganĩirwo akĩhoya akariganĩrwo General Assembly. No reke ngwĩre Njenga, nuona ũrĩa andũ mena fakeness ya andũ acio nĩ moĩ nĩ moĩ ũhoro wa Ngai. Ndahoithagia atĩ kwĩonania no ngĩ ũgacoka agoka hĩndĩ tau tũkĩhoya ihoya rĩa Mwathani tau the grace ũkĩrĩkia ugaga wega wa Mwathani tũkĩrĩkia naguo nayo ngwatanĩro ya mũtheru nake akorwo nĩ ariganĩirwo ũguo mũkarĩkia na mũgeterera ndagĩka ĩmwe nake arĩkia mwakinya hĩndĩ ya mũhothi rĩ akahotha nathi
to nä kä rä enakio tundu nä kä rä a enakio ukona må ndå oka na gacuria mbagi kaihå ire mboga hä ndä ä yo ciätagwo Copenhagen mboga cia Coven no rä u thä yetereire nginya mathaa marä a mamå Coven nä yatå kaga ngäkinyire handå ä raipeni wega nä yarumagia kahå ra må rä u kaigua tå bakä å ra nä ngai atä gå tiarä å horo wa Shababu tondå gå tirä må ndå å ngä atigaraga kanitha ä yo no makinyire ngågeithie må no tå rakä hurå kirie må thuri ti Philip Githuka Mrs Githuka nake no arathi na mbere na kwä yå mä rä ria na tå gaithi na mbere na kå må hoera nä tå kwanjä rä ria kaå ndå he må tumia tå raragia nake ätagwo mama koi nä tå gå ikara haha na atumia acio metagwo wajane tå ikare na haha tå harie tå gerere kacira kau tå menye maå ndå marä a mageragä ra kuma må thuri akua no na athuri nä tå kå macaria tondå athuri nao atumia ao makua athuri acio matirahiå ria mä aka ä rä tatå nake akahenderio he njå ä ndaninire mä eri ä tandatå na haikirio mwe warä hau irä mai no na ningä ona no tå kameta nä guo nao monanie responsible no atigä rwo ciana nini watige gweka atä na nä kå rä kana hä ndä ä twaragia na Her Excellency atä for every widow nä må thuri tondå kau nä kaå ndå kamwe nä tå matira makiuga atumia a ndigwa arume acio nao meko atä tå retete atumia a ndigwa maroka atumia a ndigwa 2,000 but tå tiroraga tå kona atä rä rä atumia acio a ndigwa tweta 2,000 nä kå maanisha he arume 2,000 makuä te arume 2,000 mathiä te o kiri-inä amwe tå rerirwo nä toguo rerwo crime humanity na passion stabbing arä angä nduthi icio rona njenga nduthi ing'ete arume å rä a tarona gå tirä kå rekwo statistics wega tarä u å ngä arorire andå arä a makuire tarä u nä ndakwä raga kwena accident å gä kinya harä a corio somewhere no å rore ta hau kwagä a na accident nä andå igana makuaga nä å kora maita maingä arume nä o makoragwo meho Baragoi å rä må ndå wa security arume arä othe makuire kå ndå kå mbarä a tå koretwo nao gå cumarä arä a othe makuire kå rä a ade othe nä arume na nä mbara gå tithiaga atumia makinya harä a arume makaingä ra na mĩaki mĩaki ĩrĩa tå koretwo tå kä ona ngari tarä u mwe witå tå gå thika må thuri tä carothi mä thamo tå kamå thika marä athuri erä ngari-inä erä atä njigana hau makuä ra hau na tå kamå thika må thenya wa rå cio ti mweri kenda kå rä a Rang'ata må thuri ti twamå taga the scientist carothi mä thamo tå kamå thika må thenya wa rå cio no igua rä u acio nä athuri erä matiga atumia na kucia maundu maya nimo njenga muthenya wa Sunday kuria thingira wa deputy president tugakorwo na Her Excellency Dorcas Gachagua tukiariria maundu maya riu tigacio marakua ucoke uthie thiini wa njera citu ukore ni arume igana ati andu 68 andu kindu 66 ni arume mohetwo arume nao matigite andu atumia gå nja na family ciao nä ona må tirä kä katåke hau matharä thibitarä au no ndenda tå ingä re so asanti sana kanitha wa Kivishoi ndakorire kũu nĩ marĩ mũthuri wa PCMF Mũkũrinũ It's a very good blend. I was very excited ndakora mũthuri Mũkũrinũ ekĩrĩte igoti na tai ya PCMF turagikena muno asanti sana Reverend na kanitha nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega na gũkorwo mwe hamwe na ithuĩ kahinda-inĩ kau karitũ na kũrĩ family Githuka tukauga Ngai wa muoyo nake athi na mbere mam Mrs Githuka Ngai athi na mbere na gũkũhe hinya hamwe na ciana ciaku no agithio nĩ Reverend Alfred Kanga nĩwe moderator witũ harĩa Kenyatta Road agira kwena atĩ operation ũgeka waihũra tai kuma rĩrĩa wagwetire igoti no nginya gĩa tũkũnyũtha kora twĩkire atĩ harĩa ngakorwo nĩ gũtumithia tũgatumithia
itebundi tuheithagumia Habakuku 3:19 Habakuku 3:19 Mwathani Jehova niwe hinya wakwa atumaga maguru makwa magie ihenya ta maguru ma thwariga. Njokere. Mwathani Jehova niwe hinya wakwa atumaga maguru makwa magie ihenya ta maguru ma thwariga. Na ahotithagia kuhaica kuria gutugiru. Koguo to kuhaica tu kundu kungi ni kuria gutugiru. Kwina kiria kwina turima. Tau hena kimwe gitagwo kirima gia githuri. Kana kia ndonyo gwathi. Kana kama toko. Riu iyo no thwariga iria ina mayo. Ndagwekate. Amen. Muthenya umuthe Njenga twenda kurora maundu matiganite. Tukurora na andu wega andu Njenga magucie riri. Magucie karamu na karatathi. Turerire andu no turi maririkanagia no na university. Njenga tutiukaga atirautie no ndungi tu magweka. Tondu twina we are obligated. Ituko tugire. Meciria maitu mero ni tuhetwo hinya mwero wa guthomithia andu aitu. Andu mandike horo igi anxiety disorders. Niki kiu injuwe twina marigitari ha behavioral and emotional disorder. Ino asiana. Kafo ino uraigua. Aigua. Bipolar affective disorder. Na kuri ka twara gihoro wa bipolar. No riri icoka uciara ki. Depression. Dissociation and dissociative disorders. No igwe ne university. Ana watikari ya chata. Eating disorders. Eating disorders. Obsessive compulsive disorders. Paranoia. Kana paranoid personality. No cingirani guo. Na nĩ kũrĩ ingĩ nyingĩ tũgũkorwo tũgĩcirora mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ Susan Kafoi, karibu sana. Asante sana. Tutenda kugugu tondu your son is around tumuthirikie. Tumuthirikie. That will be with the father for 2 hours. Waragenia no ni ona at cafe no. Waragwa ni ndiramenya tuma haha. No ri ndwara harĩa. Akenete muno atuika so excited. Na ni agenagia ni agucemaga riria acera na hau hanyu. Ndio kwenda some characters ironeka within. Erika ni tuire twena tutwega irio ya. Ngeciria mwena ucio ri. Ndwanona mwana kia gicera muno. Athiroka. Ani akena muno no ni mamwitigirite. Riu ndiramwirire the kaburi. Ete anake aria me hau no tukumenyera twiricu turia twi hau. Agitwite haria mukawa mwega makona guo na hau. Meragwo anake ukaina aratanya. Exactly. Riu ndiramuheire kawira kau. Well done. Na nigetha tuhote kwariria nginya ciana citu ici. Na ni tondu ndirona kata ndina interest. That I might be conflicted. Nedra heiro yoro cio muthu wetagwo abuse. Abuse no ugucokaniriria anake. Alihega. Karibu sana. Asante sana. Thank you. Daktari Kĩrũthia Njenga, karibu sana. Asante sana. Ndio ho tena. Ole Rwaka St Peter Nan Medical Center na kuna ngeithi nyingi mirwo na ngai cokia ngatho ni gutwita ringi twariria andu aitu na ngeithi athikiriria nerori haria mangikorwo. Asante sana. Ngatho nyingi muno. Asante sana. Mundu witu umuthe no igwa turanyitithania na tutanathie muno kurakuire huluiwe yawe. Kurakuire andu matari maramenyekana igana kuria kia ngai nyundu wa njohi. Kirinyaga. Nange marora maitho. Shusho. Kafoi wara maundu mayari. Niki to no rurire. Nyamu ici ciothe macionanagio social media Kenya yothe. No to maundu tumwe tatu turona koini. Ndio ronire mbica ĩyo nginya shusho niora maitho. Niki kirathire thambere thĩinĩ wa hakiri ciaku. Ungiona shusho akiora maitho kana guka mundu mukuru biu ukamenya ucio ambiririe kunywa tene na agituika addicted. Na anakanio ringi anageria kwaririo anagerio nake mwenyewe kugeria gutiga. Na ninyonete Njenga kuri o andu okuma cagini manyuaga njohi uria kwanyuagwo tene.
nĩ tere nĩ wona ta hĩndĩ ya thigũkũ kwang'ania kwĩna mũratina kwĩna kĩ nĩ nyonete kwĩ macagi mamwe no marugaga njohi na makanyua nĩ mũkĩo nao athuri matiagĩte kũnyua njohi nĩ mũramenya ũguo no nĩ wega kũmenya atĩ niĩ ndĩraiguire kĩeha mũno by the way although ndingĩkĩ advocate atĩ andũ magakĩrehe hathara igũrũ ya hathara tondũ kũndũ kũu nĩ maraingĩrire na marakara na mareka atĩa na maracina no matũire monete maũndũ mau na ndĩraigua nginya ona andũ aingĩ makĩaria mũno ũrĩa ũkoretwo akĩona ũũ na ndaragia no ũtakoretwo akĩona andũ othe arĩa magĩrĩire koguo thĩinĩ wa Kenya nguga ũguo tũroka kwarĩrĩria ũmũthĩ tondũ mau no marakara mau nĩ mamwe ma panic attack ĩgakorwo nĩ yatuĩka nĩ group context kana community anxiety ma attack nginya biacara ya mũndũ nĩ kũrakara no agĩgakinya hau rĩ ũngĩona hakinyĩte andũ gũkua acio ingĩ na no marathi tũtue nĩ igana mekuongerereka na aya morĩte maitho gũtikwaga andũ maripotaga na hau niho niĩ ndũrahoire Kenya andũ magĩe na ũigĩrĩrĩku na mamenye ũhoro wa wĩra wao niĩ ndĩraiguire kĩeha mũno nĩ tondũ nĩ kuonania njohi ĩrate andũ maitho ndagĩtarĩ tondũ we haha nawe mathomeire mũno maũndũ ma makemiko na kiri nĩ kiu gĩkĩrĩtwo njohi icio na nĩ njĩraga andũ kaingĩ arĩa manyuaga makiuga acakĩrio kanini ndimwĩra nĩ njohi ĩrĩkũ ũngĩnyua ũguo onawe thaa ici ingĩkũhe maĩ thaa ici ũthigini o rĩmwe na wambĩrĩrie kũigua ngoro ĩkĩhũra ndũkũrora maĩ mau nĩkĩ gĩkĩrĩtwo ũngĩrora njohi ici iranyuo ũmũthĩ wonaga mũndũ aticũka hanini agathi tũtũtemu tũretwo wines and spirits akiuma hau mũndũ ũcio nĩ acenjia akahana gũthigina maitho nĩ macenjirie ũkona mĩario yake nĩ cenjirie ũkona mũndũ ũyũ nĩ agĩa na marakara mangĩ manarua nĩkĩ kiu maraheo na nyamũ icio ciothe ikorwo na ka stamp kandĩkĩtwo KEBS maũndũ mamwe reke ngwĩre ta rĩu Jeremani na nĩ mũciĩ ndanagĩcera ngari na nyendete gũcera rĩ nĩ marĩ thikũ igĩrĩ cia thoko ya njohi tamakana ndũngĩona mũndũ agĩtũgũga no kĩndũ gĩkĩ maranyua nĩ gĩthime that beer fest nĩ gĩthime na mũndũ angĩ good ũririkane beer fest yo ũkoragwo sojes ingĩ ndaihu nĩ ũrĩe sojes na ũcoke ũnyue biĩ arabu waigua ta weka atĩ ngari yaku ũkamĩtigoha hau ũpakire ũkahũra thimũ ukirwo kana ukoya ubokaino ndũngĩona mũndũ ũreka atĩa mahũragĩra borithi exactly no getha ũgathitanga mbere yo thitangwo koguo nĩ gwenda kuga ũrebi ũcio naguo rĩ ĩrĩa yothe wonaga andũ makĩnyua mũno rĩ ndũkanahenio nĩ mũndũ kũu nĩ gũkũ kũihũrĩte mathĩna maingĩ rĩu andũ matũraga mehithaga na njohi akona maũndũ marĩa namo nĩ maritũ mũno nĩ marikiru mũno akona niĩ ngĩthiĩ toro no nginya ngome ta mũramba arĩa angĩ nĩ magĩire nyamũ citagwo withdraw icio nacio nĩ itũmaga andũ aingĩ mage gũtiga njohi kana ndawa cia kũrebia kana mbaki tondũ rĩrĩa ageria gũtiga ndegũkoma gũtura akiuga na ndĩronire we ũkĩenda kũnjũraga ndagĩtarĩ amenya you hallucinations na nĩ ndĩronire we na nĩ ndũrĩte nyonete ũbangagĩra gwĩka atĩa kũnjũraga ona no one ũgĩka ũũ na nĩ kũgeithania one nĩ banga wa muoera nĩgetha atige kuona matũkũya mau ũguo na ingĩ monaga matũkũya mau makirĩte athiaga akanyua atĩ nĩgetha akome nĩ agakiuma mũtondo-inĩ ũcio ndakauma koguo ngwenda kuga harĩa mũrona addiction problems nene mũno mũmenye kwĩna mathĩna maingĩ ma ũkũhotomwo nĩ ũgima wa meciria coke njuge atĩ thirikari itũ arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rwa security nĩ wega piu njenga niĩ njuga ndũngĩona andũ magĩkua ũguo ona mbũri tũtingĩenda ikuũ ũguo twenda ikue na mũbango nĩguo but now it's like nĩ ta rĩu andũ nĩ matuĩkĩte ta ona worse than nyamũ atĩ mũndũ nĩ ekuona maũndũ mamwe makĩhanĩka na nĩ aramenya harĩa njohi ĩrĩa yendagio andũ arĩa morĩire harĩa mĩciĩ ĩrĩa yũrĩire harĩa ciana iria ciagĩte gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa harĩa ũgeterera nginya andũ makahacina nĩkĩ rũgamĩrwo hau hanini tareke nguria atĩrĩrĩ twĩna ndĩrenda kũrora
mental disorder ĩrĩa ĩna mũndũ ũyũ kandegwĩtwo Kevin Kang'ethe. Kevin Kang'ethe oragire girlfriend yake kũrĩa US kũrĩa Boston. Aracoka aroka aranyitwo nĩ icerũ egũkũ kĩrabu kĩmwe akĩnyua mĩhehu na gũkũ makira kĩrũngi Westlands. Kumanagia na hau aratwarwo borithi. Aingĩrio borithi ya kũrĩa Muthaiga police station rĩ. Kevin araumire na magũrũ araica matatũ na arora. Rĩu twĩna ya arauma na magũrũ ũguo kĩhuaga mĩrũri. It's questionable mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcokio US extradited gũthiĩ aka face murder charges kũrĩa US. Ati araumire ũguo aikĩtie moko mĩhuko arora. No ke twambe tũcoke haha rĩrĩ. Urugire araumagarire aracerire borithi ya Muthaiga na aracoka ati akiuga mĩrũri akiuga ndiũĩ ũndũ ũguo kanyũkĩte kidogo agocage Jesũ hingo ciothe. Rĩu ke tũcoke ũhoro wa meciria maya atĩ mũndũ nĩ arĩtiga oraga mũirĩtu ito no twĩcirie nĩ tocio no tuone tukairĩtu kau Kiambu Road karoragire kanda na kũmũthecanga no nake auma Rũraya atigoraga mũndũ ngari-inĩ aingĩra ndege kande nĩ kwa gwĩkĩrwo movie tondũ wa rĩrĩ aingĩra ndege oka gũkũ na no mĩgũ aranyua acukanĩrwo no mũndũ o hau tina kande mũracaria ĩ haha ta tũcorere mbica ya meciria ma mũndũ ta ũyũ ũkũhota gũcora oragane ore bũrũri wa kũraya oke kwao na coki ore rĩngĩ nginya kwao. Kwanza ona harĩ ora nĩ harĩ ta imagine no kũrĩ orĩra nginya ona ndũra imagine mũndũ ũcio atĩ na rĩu borithi ona ike gwĩtiramuona ai ona matinamenya ũrĩa arathire araingire kĩmatatũ au ndĩkani gĩa photo na nĩwe Muthaiga ndĩkĩrĩ na nĩwe Muthaiga police station ndĩkĩrĩ na ekinaĩ aingĩ ta ũrĩa ũngĩkora ta gwitũ kũrĩa Thĩka rĩu maingĩhaga manohure kwanĩrwo andũ mahũrĩra hau mbaũ-inĩ ũmbi-inĩ atanandĩkĩrwo kĩ atanakĩrwo thitango. Rĩu gwĩ kĩndũ twĩtaga perpetrators trauma wewe kaũ ti kuga nayo ĩ handũ hega no mũndũ agĩgeciria kũraga mũndũ ti ũndũ wa mũthenya ũyũ ũmwe nĩecirangĩtie na nĩakoretwo akĩruga na nakoretwo agĩkorwo na kaũndũ gake na rĩu ũndũ ũrĩa ndĩyoneire tondũ Boston nĩ ndĩ arata aingĩ mũno ndĩ my brother nyendete kũmũno wĩtagwo Charles Nguno na ũngĩ wĩtagwo Wanyoike tondũ nake ũcio kwanja primary yathiĩte kũu nĩ ndĩmera kamũikaraga atĩa gũkũ o mũndũ kamũtũrĩre gake koguo gwaku nĩ ũkũgĩa na thĩna na wagĩa na thĩna mũingĩ wage gũkorwo ũkĩarĩria andũ arĩa rĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmera kĩrĩa ũragerera kwĩ upweke ndiũĩ kwĩ tũngĩwĩta atĩa gũikara wĩiki for a long time kwĩikaria no nĩwona tũreikaria nĩ kũiganĩra kana nĩ kwĩikaria kũrehaga ihoru na gwĩthikĩra gwĩthikĩra kũu. Rĩu andũ aya rĩ tondũ kũrĩa kũrĩ maũndũ maingĩ matwaranaga nao matarĩ mega njenga-rĩ na mamwe nĩ ithuĩ tũma-affectaga tondũ rĩmwe mathi kũu magũrana na ithuĩ twĩna gũkũ tiguo koguo tũrenda kũmatara tũrenda kũmateithia twĩna gũkũ mũtũrĩre tũrĩ tofauti na wao kũrĩa makarehanĩra thĩna. Arĩa angĩ mwanake ta ũcio tigathimirwo nĩ mandagĩtarĩ ta aya na psychiatrist athimwo wega niĩ nĩ kwanjia ingĩaria nake menye tondũ marĩa mothe amekaga ithuĩ tũkona ithuĩ tũthomete no ithuĩ tũtegaga mĩario. Rĩu ũrĩa ũraria na niĩ nĩ ngũmenya ũyũ kana nĩ tũrũme nayo kwaria tondũ no ndĩ mũthomu maũndũ mau ngamenya ũyũ kana nĩ anxiety nayo rĩu no arahe haha ĩno nĩ panic attack enayo okorwo nĩ ũhoro wa irio icio ũrauga. Rĩu mwanake ũyũ no akorwo already nĩ arĩ na ka existing problem gake kameci. Rĩu tũroraga nginya kĩndũ twĩtaga family tree tũroraga maũndũ mau mothe tũgacoka tuona ti kwanyu family tũgoka kũrĩa ũraikara nĩkĩ kĩu gĩkwĩrigicĩirie nĩkĩ kĩu gĩkwĩrigicĩirie nĩkĩ ũragerera mũtũrĩre-inĩ waku we mwenyewe mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ kĩhiko-inĩ tũkarora kana family yaku kana nĩ ciana tũgacoka tũkarora kũrĩa ũrutaga wĩra
tukarora source ya thina waku gikorwo umite ha angikorwo ti mau mothe tukarora niki kingi hau niho turora kana ni urahuthira ndawa cia cia kurefia okorwo ti hau tukarora thini wa muthurire waku mwenyewe ni maundu mariku ugereire ituanda wanyita kana niki kingi uhuthagira gukira mai maria twagirwo ni kunyua na irio iria turiaga kanyamu kangi uhuthagira hihi gagathukia gatongoria gaku na nä ndä rona andå arä a maugaga nä kwendana må no nyonaga andå makärana atä hi amwendete gå tirä atä wendo må nene ndå kinyaga nä kuonana atä rä rä nä å rä kå å cio koguo rä kwä kä ndå andå meciragia nä wendo na nä possessiveness atä we gå korwo ndä rakå nyitia å guo ona nä ta ngå kå ma kä enda å njeherere no nyita å thiä hanini gathimå uikarange ngone na nä ndä rona thikå ici Susan nä maragia må no na waihå ra no nyita na thå cirä itigatå mä re statement igio ona gå ti kå ndå mangä tå nyita tondå kä gå tirä å ndå tigagä ra no ndio na njua andå nä maingä re thimå-inä ciakwa marore kä rä a meko na nä tondå gecie matingä raga rä u å koragwo wä må handä ire kä ndå twitaga intelligence officer ona å yå ndagä tarä ona woneka haha maingä na maingä å menye å koragwo wandä kä irwo må ndå atwaranaga nawe bampa kwa bampa na ndä rakwä ra nä å ndå wa nyamå ici andå nä maikare moä nä moäkaine nä getha andå arä a mekaga å ru makorwo moä habataraga må ndå å mwe å guo no tå kä menya må ndå atuma itokå kä må itä ririe cå rå må cio we no hote gå itanä rä ria å rå tå rå må cio no ndå me må å ngä hota rä u koguo må ndå ta å cio rä arä kie gwä ka gä ko kä rä eka rä ona no akorwo mbere ä yo ndararä må rwaru meciria no thä-inä wa ihinda rä u arakara marakara mahana mogå rå kä rä nä eka kä undu atarä eciria no ä ke ndä rauga å guo tondå nä tå gä aga andå magakwä ra nä ona ndiamenyire rä a ndamå thecangire nä ona ndingä kå ra ndamå ikanirio nä ona ndingä kå ra ndoire stu ä yo ngä må gå thagå tha ngä ona thutha må theri thakame nä yo yamakirie ngä ona nä kä ndä reka å horo å cio nä å cokaga å kamuma thutha akagä a nä yo ndakwä ra perpetrators PTSD agakorwo agaikara arona å rä ekire aikara å rä ekire na må ndå å yå rä ngä akä må gera ngero nä aramå rä rä ra no ihinda rä u rä nä hakiri ciake nä ihä ngä canä te biå no hathiä rä rä a aratua kå horera rä å horo å yå kamå kora koguo no one oguo raigua atä onaguo no kå nyua aranyua o kå nyua no kå nyua kũu nĩ kũgeria kũ mask kana kũhumbĩra ũndũ ũrĩa wĩ wa mathĩinĩ the inner self nĩ arageria kũmĩhumbĩra koguo na harĩa family-inĩ rĩ ndũĩ no egũthiĩ ona ambĩrĩrie kũ affect family tondũ mũndũ ũyũ wanyu nĩ oka nĩ mũramenya nĩ ma nĩ worethwo nĩ gĩko kĩrĩa na tondu no orethwo ona ithu tutiui haria turi iria nayo ni family ingi mutia no kuri andu marumagirira andu nginya kuria muri thi na njaragia uguo tondu haro ciana korwo taru ici turigiceirie ri haro ciana korwo Rwanda Uganda no uikaraga ugathano na nginya haria gukorwo riu mundu ucio nona no araikara akihugaga riu akagia nyamu ino turita haha anxiety umenye anxiety ingirega kumanageka niwe ciaraga iyo mureta panic attack mundu agakinya uri mwaka igwa tarangu akambia kuigua ndarahuhia wega akambia kuigua taranyitwo akambia kuigua ndeto iramwira riu ni hindi yaku kwambata hindi yo mangithii kwi ndagitari uyu kanongi amuhe tuteto tatu ukwambia kurone anga mundu ena schizophrenia nima kuga ati ni ararumirirwo ni areko atia na kwamba tondu ni aya maroraga tu symptoms twambe tuthie thiri kana ndariri icio nacio ri ti tutago kwamba kumuhe ambe ahorere no mathina maria me thiini wake tuga mathina maria menda ndari aramaruta na ni ndironire ndagitari njenga ndirakena ni tondu ru kuri andu twambirie kurutithania wira nao wega aya magathi makona haha itanamba gukanya muthuri uyu koguo no wabata uguo muno ni onao makihengecanagirwo hota kuona muthi ni akuheire tutawa twa gukoma ni okiria kuhe tungi ai o tungi na thina nduri ureka atia aria riu professional ta njenga haha amwiraga na riu ri o tugithia na mbere ri ni ndakwandikira psychologist ndio no ne psychologist na hindi yo ngiugiuka ukandehera tumarwa nona ki psychologist riu wonaga uhoro thia wagirite ndawa ici aramuheaga miligram ta igana igathi ciikite atia inyihite nginya atuike window otherwise miakio irari hau mbere ungiraiguire mundu wanyu ni aheo tutawa twa ndagitari wa meciria
takimubangire gutunywa nginya akauma thi ino namwe matingi afford ikingwire koro uguo raria rucio ndaigua ni murathi kuonana na Dorcas first lady niku etikuauga na ni njui ni Sunday ni njui ngoro yake tago maito wa ruriri ni njui ngoro yake uthi umwire na reke indi mwire maundu maya mamwe njenga ona andu aria metikitie Ngai ni marathirwo mwaka uyu tanambia na ngikena muno na ningena muno ningwiraga ninjendete Reverend Kathy Kiuna 2019 na ndoyo horo wa mental health ino gya tutikanagia andu matihoyaga ahoya auga nyamu ino yake ekaga DOZ Daughters of Zion akigua kiaririo tariria andu horo ogima wa meciria ni urona uria twiragwo thiini wa kirikaniro uruo tano kari kana tana cemone ngomari ukorwo weohete matharaita ni twagire na conference nene muno 2019 and I was the main speaker na kuma hau covid yaingira ora maundu maria matukura kuma hau no riu thaa ici ndirenda uthikiririe nginya hunji aria mega tu thi ngima onao ni metikirite thiini wa kanitha atongoria kanitha aria meho ngicokeria ngatho Reverend Canon na Samuel Githaiga ena haha Thika Road na twina dinner na couples Valentine's ngathi kurira ciene no tugakorwo tukiaria uhoro wa mundu kwenda tondu madingi kwenda ni tendete riu ndirakwira kuma haha atongoria a kanitha aria matari marekirira ugima wa meciria uritu umenye meguthi magite ashirika atongoria bururi uyu witu aria matarekirira uhoro wa kuhinyiriria uhoro wa ugima wa meciria maundu maria maturigiceirie already ni maritu muno ni maritu ngociria ni ureyonera maritu muno no na miaki ino muratinda mukiuga jenga mundu ena anxiety tondu anxiety ni stress in simple terms no kuria koragwo ikipresent in a different way ina muthemba ungi umenya ni ukuriganirwo nginya ni irio wikirite haria riko iria utigite hau ni ukuriganirwo nginya ni kindu giaku kia bata muno nginya ta thimu teno ya ihura atangenda gutigira mundu ni ukuriganirwo nginya ni service yaku ni ukuriganirwo nginya ni haria upakire ngari uingire mall upaki wabirie kuria you manamba what you maha tukuonage kugikate ukone ngari kikiri nyingi ugithiururuka kana mundu agakorwo ngari nyingi ni gukira urakira bara tondu wina matuko ya maingi thiini waku ri ukaigua kira na hindo naigua kira ino ngari yukite ukeuregia mundu uri haria ri na aroneka ta mundu wa bata ni na thutiri niki githire na mbere ni uria ni kuyura ni kuyuraga koguo haha nona haha gatongoria koge ga bata muno na riu tungiega kigina na ni ndirakena muno ni muthuri witagwo Dr. Oscar Githua nini ndirona ni hindi turaingirio thiini wa thirikari na ni nguhoya mama witu wa bururi aingirire undu ucio biu he maundu meri nona thirikari ona mungigatura mugaga atia igutura i thirikari nima umuthi u thirikari ingiamwa mauge kiama giki board ino ya counselors and psychologists board tondu aya ni mari ciao mecio cia dawa mwicio cia aya mecio no ithu atarani aria tuthiaga kuria thi board itu ni hindi iraformirwo no yahitukirio tene mwaka wa 2013 na kuu na ndiri yambiriria kuruta wira na 2013 noguo twagaruririe ibuku ritu ria twitaga American Psychological Psychiatrist Manual ni twarehire uhoro wa PTSD hau thiini na ndwari ho mbere no gutire body ino ndiri yagia nginya kigina kiayo taru githe gutiragire miaki na guku embakasi ni amuri murona mathiete hau na wira witu no wa bata muno twikaga kindu gitagwo psychological debriefing ati mundu ucio ndagage na mathina maingi kana community yo i hau imarumirire no wira uyu mutigithi gukiruta mutari na kigina mutingiruta mutari coordinated koguo these counselors and psychologists board iria turaheirwo ni thirikari ati okoni tani wa boy daruta certificate uguo endia kwiraga tene tutiare kundu tu recognize no ngoda gukombo tondu ariri no ngienga na inyo you put your house in order you have to put your house in order tondu ariri o mundu wahota kuhunjia nake Jesu agikura o akendagwo ni Ngai
akaita na nĩ njĩkaga counseling mũthenya wa Thursday. O mũndũ wĩ na kanitha handũ kũhũra ndĩrahũra kanitha to but kuma rĩ we pastor no akwĩria we no ũtuĩke counselor. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ĩno board rĩ ta mũrũgamĩre ya wĩra ũcio mũrũgamĩre hau na to explain it in medical terms. Panic attack nĩ kĩ? Yes. To explain ũhoro ũyũ ndĩritũ arari ũhoro waguo to explain na medical terms ũgĩgacoka tondũ ũkamba kũmũtwara akarie na Wambui. Panic attacks ndũngĩamba kwĩra mũndũ warĩrie mũndũ gũihorera no nginya hiyo rĩmwe kanyamũ karĩ mũhoreria you know disorders ici ingĩ nacio medically medical terms gĩkĩ nĩ kĩ? Kĩũria kĩega mũno Mike. Na symptoms nĩ irĩkũ? Kĩũria kĩega mũno. Ideally na ndagĩtarĩ nĩ aria mũrimũ wa meciria na to Kenya, it's all over the world. Nĩ wongererekete mũno, especially economy orona Kenya, it's almost everywhere in the world. Nĩ maũndũ mathĩna nĩ mongererekete. Na so hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mathĩna, what happens nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩambaga gũ affectwo nĩ meciria. Na mũno mũno andũ arĩa matahotaga gwĩciria wega na meciria magĩa mathĩna nĩ arũme. Tũgĩkũra na tuombwo rĩ hakiri citũ ciombagwo cigerie kũnyita ũrĩa kĩrĩa wona, and I always tell people ciana gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkobia kuona na kĩrĩa wakerera. I always say gerera ciana it's a monkey see monkey do. Na what happens nĩ atĩ wombĩtwo atĩ hakiri ciaku he alarm twĩtaga smoke alarm ĩtagwo amygdala nĩ part ya brain ĩrĩa perceptaga guoya. Na harĩ hau rĩ hippocampus nĩ part ĩrĩa ya brain ĩkoragwo ĩkĩiga memory. So wona guoya ũkona memory ĩkaigwo. Na nĩkĩo ũngĩkorwo ũgĩthiĩ mũtitũ rĩ wone kamũtĩ rĩ ndĩciragia nĩ kamũtĩ wambaga kuona karĩ nyoka ũgacoka ũkona nĩ kamũtĩ tondũ wamba wonirio nyoka nĩ njũru ũgacoka ũkonio memory ĩgakwĩra nyoka ũgacoka ũkarora rĩu ũgeka atĩa. So ciana maũndũ maya mũrona kaingĩ maraumana na maũndũ marĩa andũ magereire. Na so mũndũ angĩkorwo rĩngĩ nĩ agereire rĩngĩ aciari abusive, mũciĩ wao nĩ aneglectirwo, nĩ abuserwo, rĩngĩ nĩ kũhamwo kĩmwĩrĩ, kũrumwo, kũhũrwo, rĩngĩ ona ũngĩaria na andũ aya rĩu a mĩaka 1970s 1960s ũiguaga maka twahũragwo ũru mũno. Okay? Kana rĩngĩ akorwo hena kaũndũ koru gathiĩrĩire rĩ maũndũ mau mwĩrĩ nĩ kũiga ũigaga. Na wanjia kũiga rĩ mũndũ ũcio ũrĩa kũ-perceive maica make ũrĩa arathiĩ rĩ athiaga acenjetie. Rĩu rĩ anxiety rĩ nĩ disorder rĩ nĩ disorder ĩ maũndũ maingĩ na ndagĩtarĩ nĩ aria ũhoro wa Bible yao DMS5 rĩu ĩrĩa controlaga yo nĩyo igaga nĩyo ũngĩona kĩũndũ rĩ gĩothe kĩa mũrimũ wa meciria yo agekarora na ĩgakũhe na ĩgakwĩra na kũu. Na so what happens nĩ atĩ mĩrimũ ĩno ya anxiety nĩ yũkaga rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agereire, maũndũ marĩa arathiĩra na kĩndũ negative anticipation arona kĩũndũ kĩũru ta gĩkũ-happen. Na nĩ ĩkoragwo dividedwo kũrĩ maũndũ maingĩ. Ũngĩrora anxiety disorder nĩ harĩ ĩrĩa generalized. Ĩyo nĩ andũ arĩa at least mũndũ ũcio ndangĩkwĩra nĩkĩ kĩramũmakia. No we onaga it's something bad will happen. Atĩ agĩkwĩra ũhoro wa hakiri ciake cigaga guoya. Studies have been had, studies nĩ ciĩkĩtwo ikonania even andũ acio maikara na hahũ ĩyo rĩ the part of the brain we controlaga guoya the alarm part of the brain amygdala rĩ ũkoragwo nĩ nenehire tondũ thakame ĩtũraga hau no mũndũ ũcio no guoya. Na so nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ ũtarenda gũthiĩ handũ harĩ andũ agoraphobia mũndũ ũkaiguaga rĩngĩ akorwo nĩ kana rĩ na especially tondũ na nĩkĩo ndaigua ũhoro wa njohi wagwetwo na twaria ũhoro wa meciria. Let me tell you atumia aya ũrona akũrũ na athuri aya ũrona akũrũ gũkũ rĩ marwarĩte mĩrimũ ya meciria makarĩkia. Toyo arauga geithĩ kaingĩ mũrĩ mimi niko na shida nimekaa kwa nyumba 1 month sitaki kusikia kitu cause najilaumu kufeel kwa maisha yangu akaigua maisha no ule jilaumu. Yes. Na most likely I don't like tagging mental disorder na oguo toguo twaigua rĩ ndũngĩrwo ĩna cukari ũtaceketwo. Likewise andũ aitũ mamenyerere ũgĩthiĩ kwĩra mũndũ ena mũrimũ wa nkĩ kana ena kĩ kana waigua kaũndũ kagweta ũcio nĩ ng'ania na ng'ania akoragwo be careful
Though we don't just label them ona ithuĩ actually tuona arwaru aya mena mũrimũ wa meciria twambaga gwĩciria rule out the medical causes iria ingĩtũma mũndũ ũyũ akorwo ũguo. And in absence ya kĩndũ kĩngĩtũma mwĩrĩ-inĩ rĩu nĩguo wanjagia gwĩciria kana hihi nĩkĩ, to mĩrimũ ya meciria yũkaga o ta mĩrimũ ya mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe, no nĩ kũ rule out wanjagia kĩ, na nĩkĩo wonaga rĩu mũndũ agĩthiĩ gũcekwo mathugumo acekwo kĩ, mũndũ ta ũyũ mũcaiki ũyũ ũrauga aikarĩte ũrĩrĩ wiki mweri ũmwe rĩ, ũngĩamba ũmũceke one rĩngĩ ndakĩrĩ na thĩna wa thyroid, ndarĩ na thĩna rĩngĩ wa any other medical problems to nacio nĩcio behavior ta depression rĩ, nĩ amitĩte criteria gũkorwo nĩ aninĩte wiki 2 in that condition mweri mũgima, na it's very risky mũndũ ũyũ ahota gũthiĩ ũguo kore nyingĩ akĩruta muoyo mweri mũgima ũtonanĩte na andũ. Ũngĩthiĩ kũrĩa America rĩ, nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa kwanjia heho andũ matiraingĩrana, nĩ magĩaga na depression, nĩguo njũragano ikĩraga to matiraceranĩra matironana matiraheana riũa rĩrĩ wonaga Ngai atũheire rĩ, it is very important. Tiga gũtinda hau ũikarĩte atĩ we waingĩra office 6 umagĩra 8 thiĩ nja ũhũrwo nĩ kariũa kau nĩ ka associated na good mental health. Mũndũ agatũraga no gĩtĩ aikaraga ndawokaga. Actually namba ya mbere ya depression ni exercise. Get out. Go exercise. Kihonia kia mbere kia mĩrimũ ĩno mĩingĩ ya meciria ni exercise. You get a hobby ukaumanja na nĩkĩo ũrona hĩndĩ itũ rĩ nĩ hinya mũno ũngĩonire ciana. No thikũ ici mũndũ wĩna teenager and me being a parent nĩ njũĩ ciana citũ itiumaga nja. Atinda tũthimũ-inĩ bedroom I'm doing homework. Ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ mareka, na that's why you are seeing. Neno panic disorder rĩ, ĩrĩũka to mũndũ ũyũ nĩ aikarire in this anxious ĩgũikara na hahu. So agĩa panic disorder kĩrĩa kĩhapenaga nĩ atĩ mwĩrĩ nĩ ũfayaga, nĩ ũnogire. Ĩhianaga njĩraga mũndũ, kaingĩ ũngĩkona mũndũ ũragĩa gũkinya panic disorder rĩ, ahiana nyũmba ĩtekĩtwo wiring wega. No iga shoti. Wona wa mĩrũndi indo nyingĩ rĩ, trippers gũkũ nĩ hingo ikwanjia gwĩka atĩa? Kũhũra, kũgwa, kiumaga kĩ macini kĩhũraga, aramu ikĩhũraga. Na so ĩno nĩ harĩa mũndũ anjagia kũigua ngoro ĩgĩteng'era, gũthigina, akaigua thiũrũra, akanjia kũhyperventilate ta kũhuhia makĩria kana kũhuhia deep ũrĩa atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhuhia, na akanjia kũigua kĩũndũ kĩũru nĩ gĩgwĩka atĩa. Na haha nĩho mũndũ ũyũ rĩngĩ rĩ, angĩthiĩ thibitarĩ rĩ, ona no aturwo nĩ gĩthũri woigua arathire thibitarĩ na aradimĩtwo nĩ aragĩa heart attack. Nĩ tondũ mũthuri wa mĩaka 60 na nĩ aturwo nĩ gĩthũri. But after wakamba koneka nĩ anxiety. So no nginya na especially tutuĩke very careful tukĩndiru na mĩrimũ ĩno. Na at grants na ithuĩ tuona arwaru kĩndũ kĩmwe twĩkaga nĩ atĩ you always look ũngĩgakira wone in the absence ya mĩrimũ yothe ya meciria ndo mũndũ ana ndĩrona na medical problem rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũkaga nĩ mũrimũ wa meciria. Na mũrimũ wa meciria ndũkanarekanie na mũrwaru ũcio ũtonete safety yake na ya andũ angĩ. To mũndũ ũyũ rĩngĩ ũraigua gũkorwo oragire Boston rĩ, don't you probably ahota gũkorwo nĩonete clinician kana ndagĩtarĩ handũ. Na me knowing how US is, he ndagĩtarĩ wĩ thĩna-inĩ. Yes. Anakorwo na oraga andũ angĩ. You never know. No, you never know. Wena gwekwo kĩrĩa rĩ, ndũngĩjaji, no wona yathiũrũrũka rĩ, you have to know what happens nĩ atĩ andũ magĩka maũndũ mau nĩ makoragwo monete mũndũ. Na so akoretwo ena contact. Nĩ athiaga rĩrĩ. Anona ndagĩtarĩ. Kaingĩ ĩni. Makoragwo rĩngĩ nĩ athiĩte thibitarĩ, nĩ arĩirie a very close friend, kana agakorwo nĩ athiĩte borithi. Tudariri kana nanyitwo na tu petty offense kana ona nĩ moaine makĩgucania mũno makĩrũa kana bara a toxic relationship bako domestic violence rĩ America ndĩtĩkagĩrwo easy kana hihi nĩ aingatagwo nja tondũ ndĩronaga ikuũ nyingĩ iria iroka kũrĩ arĩa ithe witũ wego marĩrie magacĩra kũrĩa makaingata arũme nja njiguaga mũndũ rũmia agakoragwo ena namba 5 ũkoragwo mbere he mũtumia nĩ mũtumia kana nĩ ciana ciũkaga mbere nĩ ciana mũtumia ngui ya mũciĩ ũcio na mbata mũrũme nĩ namba ici no honeka thĩna namba 5 oyaga ũgaikio harĩa mbere we nĩwe. Na njĩre andũ aitũ aya marathiĩ America na especially people going in diaspora ndũngĩtuĩka citizen wa America
wina domestic violence. Kũrũa mũciĩ gwaku nĩ ta kũraga mũndũ. So andũ aya kĩrĩa mereka mũndũ ũyũ rĩ, na especially kũngĩgakinya mathĩna maya, mũndũ ũyũ akoretwo na tũmaũndũ arathiĩra. Na niĩ ndiũĩ tondũ thukuru gũkũ, niĩ kĩrĩa ingiuga number one, yes, nĩ tũrona mathĩna ma meciria me njera, me thibitarĩ, me gũkũ matũũra-inĩ. Niĩ ingiuga the best way to handle mathĩna ma meciria, twarani counselorani mathukuru. Twanjie tũnyite ciana ici. Yes, if you don't take counselors na psychologists kũrĩa, mũtirĩ ũndũ mũreka. Tondũ ngoma no irauma kũ? Kũrĩa kĩrĩnĩ. Up until rĩrĩa Dr. Susan marokire na hinya mũnene mũno. Ithuĩ tũtũire twĩcirĩtie counselors na psychologists nĩ andũ arĩa maragĩria andũ arĩa maravũia kana maraumwo nĩ cio. Tugaga gũteka rĩko. So rĩrĩa ndagĩtarĩ ũkuga twanjie kũruta Sunday school teachers. Yes. Twanjie kũruta arutani a ECD tondũ kũu kuma harĩa mwana-inĩ. Very true. Haha atĩa ndagĩtarĩ na rĩrĩa ũkwaria ũhoro wa mũndũ ũmwe akoragwo distant, kũrĩa kũnene mũno mũndũ wetagwo Honorable Jomo arauga great topic, we should focus on how to let the boy child know that it's okay to open up, talk things out, what that would heal a great percent of it. Nĩ mheshimiwa Jomo kuma kũrĩa Mpeketoni na ũgeithĩke mũno Jomo. Ta twĩre atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, mũndũrũme ngokĩra rũcinĩ na nĩ example ndĩreheana naniĩ, njũkĩre rũcinĩ wanjĩra gũtihana gũtiĩkĩtwo gũtiĩkĩte atĩ, njoke ciana injĩre gũthire gũikũrũkire kũhana, njoke nyume hau tũikarangĩte rĩ hũrwo nĩ mathĩ na kĩanjĩre kĩ ahe sister ciakwa nacio ihũrĩre injĩre gũthire niĩ njĩraga o. Very true. Niĩ thiaga kwĩra o maũndũ marĩa namo niĩ nani ndĩ namo rĩ, o meciragia niĩ thiaga kwĩra o. Na matigagĩria niĩ nani ndware kwĩ Jehova. Nakĩo kĩrĩa na ndagĩtarĩ nĩ erutire to that rĩ nĩ wĩende. Na niĩ nĩ me I always say, na nĩ ũnjĩraga kwanja Mike, you are very advocate of this. You are the breadwinner. Tiga gwĩtua atĩ we ndwĩendete, niĩ I love them, mambe marĩe mathome, karatũ gakwa kogomire gũkũ thiaga magũrũ, no, amba wĩende. What you do, menya ũrĩa wĩkaga ũkarekia pressure ĩyo. You deflate. Geta hombe na ti kũnyua njohi. Yes, ti kũnyua njohi. Na kĩona mba ici citũ cihũrĩte arũme na irehũra arũme nĩ maũndũ ta macio. Because nĩ twahenirie ciana citũ tũrĩ anini. That boys don't cry. Behave like a man. Tiga kũrĩra, tiga kĩ. It's so stupid. No tukarĩra na it is very stupid. Mwana wa kahĩ nĩ athikĩrĩrio, mwana wa kahĩ nĩ arekwarĩre, mwana wa kahĩ nĩonio is a human being. Tondũ what you do, warekereria mwana ũmwe wear big man's pants karake, what is going to happen, mwana ũyũ nĩwe ũgakora njera. Because egũthiĩ society akiugaga we, ndirĩraga, ndiĩkaga, na mĩrimũ wa meciria ũkũmwanjia kagera ngero, akanyua ndawa, because we have those wounds. What I would say nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ ironda iria tũkoragwo nacio mũtũrĩre-inĩ. Na ironda ici ndũgũtwarĩra ndagĩtarĩ agagũthece cindano, ũcemanagia na mũndũ mũkwaria. A group where you just let things go. A problems yanauma mahori. Well, he andũ erĩ ũngĩra. One, no kona confident, mũndũ mwĩ very close, atĩ ndera Mike itingiuma. Number two, caria ndagĩtarĩ, mwarie.
Kabui ndũgũkĩgĩa na ndakumbũranĩria maũndũ ithuĩ tũtionaga ũguo na niĩ nĩ ndĩrakena mũno Jenga. Reke ngũrĩkĩrie rĩu taniĩ rĩu nĩwona tau ndiakwĩrire ngaikara o ũguo oiga ndathiĩ harĩa alobajiri akĩĩtwo Q Lounge ngũigĩte gacaketa ngũigĩte gacaketa kana rĩrĩ kaũndũ kanini mũno gũcoka harĩa rĩrĩ harĩa mũrango-inĩ kũroria ka ĩ nĩ ngũhingĩte gũthukathukia na nĩ ũhingire rĩu njoke kũrĩ we rĩu makahũire nĩrona nĩ na thĩna ndĩgũthiĩ haha nja ndarĩa wetha ngari ndirona ona nĩ ngagĩcokagĩra ona ũtaguo oiga karigana ona gathimũ ũmĩka harĩa hathĩrĩga na ũkambia thimũ-rĩ ngũtigĩte gakari-inĩ ka makeup kano Bradan ĩkũ thimũ yakwa ndũkũnyona ta mũndũ ũtarĩ na kĩharĩro ũtanacokia-rĩ ta ndagĩka ĩmwe kanini nĩguo ũrikĩrie ũhoro ũcio na nĩ Jenga reke tũhithie ndagĩtarĩ mũndũ oka gwaku-rĩ nĩ rĩo ũriuga atĩrĩrĩ thĩna ũyũ nĩ chronic ũyũ nĩ abatara treatment ũyũ nĩ abatara medical diagnosis ũyũ-rĩ nĩ ambia tũmũrambu mũndũ nĩ ekwo imaging hihi nĩkĩ tondũ maita maingĩ Jenga nĩ wonagwo na rĩmwe tũkĩgwa ũgeta mũndũ akeita counselor nĩguo tũreheta hathara mũno bũrũri-inĩ rĩu kwanja mũndũ ũcio angĩoneka nĩ tũramwĩtĩte kana nĩ andũ arĩa angĩ andũ makagwa gwake no mũndũ ũtarĩ na training hihi ũrĩa ndagĩtarĩ angĩronete mũndũ ũcio tene aribae kũrĩ kaboi kana rĩngĩ kaboi mũndũ agoka kũrĩ we akamuona aca reke ndume kũrĩ we ndagĩtarĩ ũgirigiti wa meciria-rĩ nĩ multidisciplinary mũndũ ũcio ndarĩgĩa na acidity nyingĩ ndĩmũige no nginya athiĩ harĩa aheo antacid wanyita kana arege gũkoma atĩ ũtinde ũng'ang'anĩte nake na no igua ndĩmwĩraga nĩ wiki cigana 2 ũcinde uge hau no kũmwarĩria kana ũke wĩ pastor nĩ ũragĩũka kanitha akwĩre ndakomaga ũhũre ngoma ũkũmithie itirathiĩ tũrutaga wĩra ithuothe. Very nice. Ngatho nyingĩ mũno kai tũikĩrie nĩ mwageithio nĩ Dr. Susan Kagucia mitambo-inĩ mũno kauga great topic Jenga, much is happening out here. All of are either affected directly or indirectly. Let us sustain the conversation. Akaugageithia njamba ya wĩra na marigitari sana. Asante sana ndagĩtarĩ Susan Kagucia nĩ ũcio ũngĩ akauga Jenga geithĩkai rũcinĩ gwitũ njohi mũraradia ndeto cia njohi ndũcere gũkũ wone njohi ndĩrĩ mathaa andũ anini matirĩ na mwĩhoko. It's very, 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 very sad. Na nĩ nyingĩ mũno hai ũcio ũngĩ akauga tathikĩrĩrie ĩno hello team Kimori and Mike, my brother askari tũtiramenya kana nĩ korogwo kana nĩ mũrimũ akinyĩte handũ nginya ciana ndararĩhĩra school fees thimũ ndoyaga nginya ya mam as we talk mwana ndarĩ acoka thukuru na no wa form 4 ũyũ no mũrimũ kweli na cia njohi itiagaga nĩguo arauga. Ngatho nyingĩ mũno kai tũikĩrie.